aleka mundu ahona akamenya mahitia makana ni agakorect mahitia na muthuri ndakariga no wandigire ndi thina-ini ninge ngiri 78 ni kuonania atiriri mungana muthuri agithie kujua ngiri 78 ti ciake ti cia mutumia ucio ti cia mutumia ari kujua mbia ciake na kiala kiura niki muthuri kunywa mbia ciake kari mahitia aike igithukuma ngiri 78 kana ko hara ndaciona ni handu itarerigereire ri niki ukiandika ate uge ati mundu ndari rucio na ni mundu rakira rucio rungi akona ngiri 78 na ni urona Kenya no kenya ndiga na marona ngiri 78 na ciana ire thukuru ucio ni thukuru ni mundu uracora muno nene arona tuya nginya Januari ri ngukonyonete ingi na agakiria nginya kura kwa mwarimu no riu ni munde kukuguru ucio kwanza mutumia ore agutigirire unikite kuguru na no ucio ndabataire kumucoka ona rariria guku mitandao-ini orite Ari yao komitanda wini orite. Mutumia Greikari yao abetika mutumia ya hona. Ago komuyueria by the way. Atigera ni ya hona aso kirore. Yeni. Akone kona gitumike iganu gia kura. Exactly. Nigere thukuru ti njoke. Nige oro irahingirwo wakire hambia ciana ire thukuru ihinge. Sira kwate thukuru. Ni ciawe no niguo de uria ndagira ndaiga atiriri. Eno social media ni kunina andu. O mundu aroka na thina wa ndutu akawikira on top. Yes. Toru ciagire thina wa ndutu. Safi na mitambo-ini ya Kameme ka mwingi ni Geto Man Simon. Nina ni Geto Katatoke Homoka. Etagwo Osami K. Yes. Bwana waruru etagwo tiga ukira ringi pana nyamazo tena tuongeleshe basi. Na no wega ngai agaikaraga akiaragia in your life. Yes. Nigetha onaga ku guide. Asinyamaze sana na wewe ukue mpotevu wa njia. Ni vizuri uwe unasikiza nafsi yako. Irauga atia dhamiri yaku. Irakwira atia. Tondu ucio niguo mugambo wa Ngai. Ni. Tondu ringi na ringi ni ukora ma weekend tama ni haga utangamano. Yes. Mnatangamana na watu. Na sasa maundu maku mageka atia. Makahingicana makawatuika makuhingicana ringi na ringi ona tariu he mundu ndironete akiuga guku mitandao-ini ni mutumia aiga ndari kwa murume ni aumite ametoka kwa sababu bwana yake amekuwa mtu mpotofu ne athuri aria mendete rahama kemena na ne athuri ati aria mona tubesa tunini tu handu ha eciria uhoro wa rucio ri ageciria uhoro wa gikeno kia hau na kambia ku imagine no arore iguru one karumbeta gakihuhwo akona there is no need kau atekita maundu maria erire there is no need yes. No, kambia wikara go imagine go let me tell you. Yes. You can live a very miserable life. Waikaraga hingo ciothe ukionaga tondu ni kwerirwo Kristo agoka ta muici ukambiriria kuona o wanyita mbia ukeuria atiri angiuka ta riu nyamu ici tahuthirite ri na githe ndiaumia mburi ndastiga nau na kuria gutigakihũthĩrwo mbia gutigakorwo let me tell you ona ngituika ati ugakua wina kandi ya bengi muhuko possibility ni ati ukamitiga oroku o guku oroku gutirabatara transactions cia kandi cia bengi ndiro kuona ni kuri andu makoragwo guo in this life anginyita ngirita magana meri ambagia kuona thigithira na akambia kuona Kristo agiuka na akambia kuona riu kindu gitagwo Armageddon barere anene mucukania kiharukio gutwarwo kiria icua-ini ndirona anyitetwo mutingo ya gucururukitio na kira kiratũmeciria uguo mane ngiri magana meri enacio akora kwake ngiri 50 yathama kwake ngiri 50 kambia kuona caitani anyitetwo mutingo agucururukitio ni muraika Mikaeli agaikorokio irima-ini riria ritari gituri ria mwaki wa tene na tene riria ritagwo icua-ini ugakiroka euria atiriri agikorwo muthi niguo ndina thendi icio no muthi ni mandiri by Wednesday gutuike undu ucio ni ukahappeni ri thendi icio geka atia nacio no anyita that's how you start thinking of what you can do with that money now mutumia araiga atiriri kio na gitumite ati ona aumeri aume gwake ri ni ati tamu ni rahingirwo ino ya third term ya thukuru muthuri ndarikitie kuriha third term no menye riu ni kurokwo first term ya riu Januari na he andu maronete ngiri 50 ngiri 70 actually ona kwandikite 78,000 iria muthuri aranyitire na ki na moko umuthi ni madi
na Sunday mundu ucio muthuri ucio ndari na mbia icio na to gukorwo atari na mbeca icio to gukorwo atari ni muneku maguru muneku kuguru ndoi ateinikeire ndoi ndoi kuira physical on stage ya koraga ati okay ni hako hathondeketwo nginya ga stairs twa kwambata aria muini ambatagira riu ri ngwigeciria weekend no kindu Friday kana Saturday haria athire ri athire handu hari na muini urabatara gukenio na tondu akiri na mbia ri ndu ngikirekereria muini mbeca wina guku kianda asa no kinyo thi haria mbere ni ngambata haria mbere ona kiodia nyara ngiri anyitwo uguo nyara ngiri anyitwo akahangirwo muhuko asa riu kamuikia muhuko riu ukambia kuria rwimbo nake andu ndake kuingata mwete ngiri ndake kuingata mundu ngikuingata riu kuma hau no rwimbo waina kidogo ukehero gacoka horingi kana gakeherio ni DJ ni bouncer ga ikweheria warikia gukiruta sadaka yaku ni ugire muini exactly tondu renda nginya kumunengera na moko na ni gitara hura riu kuratuika atiriri kiratumire ati mutumia uyu wore muthuri uyu ati akiuma stage ri arikia kuheana mbia ri na no igwa ndarikitie ki school fees atamuthiri ndarikitie na turorete school fees yake atamwana ya first term ya next year mwarimu ni araugite mundu ndagacoke January ndagacoke ko wina arias aro agare thukuru bari na ngiri 78 ndiye kire arekite yes and unfortunately kana fortunately tondu maundu mothe ni nyenda kumekera uguo unfortunately kana ke fortunately akiuma stage ini ri aragitukira haria stairs ini agiikuruka to step no amenya aria marari nake maramukwenera maramuruta mamuruta ati mamunengerire mundu wa nduthi andu ha mundu wa nduthi nake amutware thibitari ri aramutwara mucii akaiyuhirio agethe rockstill kogo ni muibu thongwa riu thira ri ati ndari mbia mutumia ndarorire agitigire mundu murwaru ucio ari kamujeci atigire mundu murwaru niki ndagwo gwika ndakirabira aleke mundu ahone agamenya mahitia makana na ni agakorect mahitia na muthuri ndakariga no wandigire ndi thina-ini ninge ngiri 78 ni kuonania atiriri mungana muthuri agithie kujua ngiri 78 ti ciake ti cia mutumia ucio ari kujua mbia ciake nake arakiura niki muthuri kunywa mbia ciake kari maiti igithukuma ngiri 78 kana kohana ndaciona ni handu itarerigereire ri niki ukiandika ati uge ati mundu ndari rucio na ni mundu rakira rucio rungi akona ngiri 78 na ni urona Kenya no kenya ndigana marona ngiri 78 na ciana ire thukuru ucio ni thukuru ni mundu uracora muno nende arona tuya nginya January ri ngukonyonete ingi na agakiria nginya kura kwa mwarimu no riu ni munde kukuguru ucio kwanza mutumia ore agutigirire unikite kuguru na ndabataire kumucoka ona rariria guku mitandao-ini orite araria guku mitandao-ini orite mutumia angiraikari au abetige muthuri ahona aguo kumuyuiria by the way atigirira ni ahona acoke ore yeni akone kuona gitumi kiiganu gia kura exactly ningi ri thukuru ti njoke ninge oro irahingirwo wakire mbia ciana ire thukuru ihinge cirekwate cukuru ni ciawe na niguo ndiuria ndangira ndaiga atiriri ino social media ni kunina andu o mundu aroka na thina wa ndutu akawikira on top tondu ciakiri thina wa ndutu urari ha thukuru uikare utare mbia nigetha uri he thukuru na gutire ciana itire thukuru ni ciake mbia cia koma ciathie gukoma no it's not supposed to be like that riu thina ndi atiriri mutumia ndereciria mbeca icio ri ni gutunywa muthuri arekire atia aratunyirwo tondu riu reke tukiaria uhoro wa mabiu ri uria Kenya ino ihana kata ona ni undu ingikuona uguithie ngiri 20 na ndicikinye kana ithano ona emwe uguo tuturaga nawe ona mwe kinya uguo na no gamengirite uguo tondu riri mbeca cia mahunde iraga nowadays iraga ni kotiga guku kiuga ngauma na ngiri uma na muko ndramenya kuri thira ngiri ati uma muko uretha kuyetha ugambiriria mundu ambagia ukuria kahe andu ukomikitie ku yuma muhuko uyu by the way na nona ngigira haria ndaikia guoko muko na ndameigua
Eyo riu no rori andu agukumirere. Kana wakoitheria ajoke ruta cia. Ore guku kwa Kimiru. Eno ari ni bikinyite. Tondu mbeca cia mahunire katia. Iraga. Riu ta imagine ukuanirwo tondu wagituka kuguru. Na ni ukuheanaga mbia haria stage-ini. No twae uikia cia moko magu. No nginya tugu. Na ruo ruria mundu okoragwo na ruo gitukita kuguru. Riu na wacio baramwikirire nduthi-ini. Andu mundu ora thibitari. Baramutwarira muka. Muka nake amuona ri. Arora. Aramenya ni tindie ngurugira oxysteroni. Arabanga indo ciake areka atia? Arakura. Aragithiira. Riu arakiariria guku mitandao-ini. Ndikĩ kana ni lesson arenda andu mathome. Kana niki? Angikorwo ni aratuigua haria riri. Ni amenye o muthuri ucio wake ni umwe wa aria makoo me iguru muno. Exactly. Tondu kimera giki gutuika muthuri waku ni arahota gwika ndiru o iria ngikwo. Ekona ngiri 78. Ekona ngiri 78 ri. Na ti ate he mundu akiuragite ri niguo no micoro yake ogwo ikoneka ri ogwo aracorete icio ikoneka icio arauga ni irathirire ri ni acoka mucie muthuri uyu ena mutwe mwega ni agucora ringi ana mbethia mwire sori ni kura akakumuyuhiria emwoju ukimutiga ate muthuri riria mwoju wewe muteithia ugathi ukaragiria guku social media na wewe muteithia andu marutaga atumia tacio ku ndori wandu marutaga atumia tacio utari na ngoro ya umundu murutai na umundu thiini wake. She's got nothing inside her. Tondu no kungiroka uru no kwarugire te muthuri arathire aroya mbeca ciake cia kiama cia gitati kana cia kiama arathi aracinyua nigikuneka ri ni nomo. Utembo ndarathiaga hau stage kuheana mbia ni getha unike. Ona mutumia ucio nemenya ni kuraura no atinduruke onake agituke kuguru. Neme kwina mbura. Maita mere kiga nduranyite kana we makoragwo mari ugwati. Yes ni kuri andu ndeja aracikata. Andu mekiraga ati magwikiraga ona kuri WhatsApp-ini ri ndungihota kuona kana ni athomire kana ndanona. No muikirie message kiroko rucine in the morning wamuria hi dear. Yes wanyita hi dear are dia ni the morning ni agere dia yaku rangera kumutua dia ona konda gituikite dia. You have to start from somewhere. Yes then wageterera ugakora na ugatiki kamwe ugathie nyamu yake raita go profile ugakora ni update hau ole kuga wale ko bloketo ndogwe ngiria makombe ngite mundu ko bloka mundu blokaga yetibe yangira mega mundu ndweni technology tukiri akuru turi eri wala technology ya hud eka blokwo no athi wa hingura profile kona uri kuonete tiguo kogo ni ngirite WhatsApp ni nagacenjia mbica atanyete koguo the nagacenjia nginya mbica nagekira status nagacoka agekira inspirational quote kou thiini izina kuzokurenga reke ngwire andu ni oru na nwaigua we uri kwirutire ukamuhurira thimo sincere speaking ukoya thimo yaku ukamuhurira ikarira igeka atia igakira ndikuoywo no tondu we wi aria ndutoyaga mwihoko wi aria ndukuaga ngoro wi o riu wageciria uhure thutha wa wanawa tondu mundu ucio waku no nginya gwikorwo hihi ndari areka atia ndari hakuhi na thimu ndari arona thimu yaku wakihura thutha wa wanawa igakwira atiriri mundu ucio ni araria na thimu ingi please hold or call back later riu ugagicagura gwika atia call back later tondu angenda kuigua uria marerana no cio menake urageria gwiciria no cio mararia nake aiko wenda uthuke mutwe aya ugagika atia
Ugagieterera ukahura bakirita. Ugagieterera. Ukaiga atiriri akirikia gwika atiri. Kwaria na thimu. Kwaria na thimu ri. Ya ukuhurira. Tondu nio etiquette. Yes. Ati aiko ndi ukuhuragira. Na thimu cia thikũ ici nĩcikwĩraga ati nĩ ngũkũhũragira. Nĩ ngũkũhũragira. Wĩ thimũ-inĩ ĩngĩ. Wĩ thimũ-inĩ ĩngĩ ona nĩ wonaga. Ndarĩkia nĩ ũkua. Nĩ ũkuona. Nĩ ũkuona. Ũgaikirwo gakiuga atĩrĩrĩ nĩ agwĩka atĩa? Nĩ ekũhũra. Nĩ ekũhũra. Ũgeterera ũkaumia mwĩrĩ. Ũgeterera ũkarigwo atĩ no makorwo mararia na mũndũ ũcio mathaa merĩ kwĩ. Ngengerie. Ngengerie. Ũgakora ĩ mũtenja. Ani ndia urenda kumutua sweetheart. Imagine wena kumugeria gikiro kiu kingi. Nake ndarakuigua na 10. Na handu akwire. Ndake kwira. Urathimũ nĩ ũkũnoga we andĩka tu andĩka. No atire bata matharau macio na wana ũcio. Ĩra mũndũ direct ũmwĩre atĩrĩ ndagũthima ũguo ndakũrora weri. Weri we ndakũrora weri. Huja toci boga. Tia ũtinda gũkĩhũra thimũ yakwa. Stop pursuing me. Yes. Nwanyita. It's as simple as that. Yes. Hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ. No kwĩra mũndũ achana na mimi. Na mimi. No rĩ mũndũ ndarĩ akwĩra. Haya. No tuko. Utuko. Thaa 4:30. Hĩndĩ ĩno ũrenda gũkoma. Nwanyita. Hĩndĩ ĩno ũrenda gũkoma. Rĩu ona wĩna boxer. Ũrenda rĩu kũingĩra mĩrĩngĩti-inĩ ũgeciria reke ndore thimũ. Ũkona ndemwa 3. Hi. Yes. Nwanyita. HIE. No rũcinĩ we ona kwĩ mandĩkaga H na Y theri. Rĩu ũcio akoragwo athiĩte biũ. Thaa 4:30. Na message yaku ya kĩroko rĩ. Yuma ya thaa 2. Thaa 2 rũcinĩ. Thaa 2 rũcinĩ. Na ũkwandĩkĩte raini ta 4 kana 5 we. Ona tiga gũtinda ũkĩandĩka raini 5. Ona mwandĩkĩre raini ĩmwe tu. Good morning. Kana good morning. O ũguo tu. Yes. Rĩu tondũ mathaa nĩ magĩkĩrire rĩ. No mwĩrire good morning ndũrĩ ndangĩcokia good morning. Na ndegũcokia good night na gũkũ. Yes. Ũkona andĩka hi. Wanyita. Yes. Ũkaiga rĩu haha rĩ. Mũndũ wakwa no nginya akorwo atinde busy mũno. Kende mũhũrĩre. Tinde muhurire ndwe no nginya gicokie na yakire ya WhatsApp ndwe wagicokie ya WhatsApp nwanyita nawe ukandika hi nwanyita yes riu hi njega HY yes hi HEY yes wakimwandikira oguo nwanyita ugagieterera ne gwika atia yegucokia ndwe hindo imirigitini na wina kinyatha wetereirie ngiatia acokie nigetha wambirie ugie handu kwambia conversation mwambie conversation haya ugeterera kira kiraingira riu ri ni message cia makurubu maria ukoragwo namo so nicio iraingira urathi ukirora kara yakai hau ukamba ugacoka Facebook ukarora hau gatagati-ini ikaga unasononeka Alo, urorete iguru ati no mutumia wendo waku. Ndacokia. Nĩ mũkũrara ũguo. Na icio. Na icio igĩrĩ. Mũrakoma nacio. Ũrĩa ũkome mũrwaru akome mũrwaru ũciria gũkĩre mũhono. Na ndũrerwo ũnda ũkũra ndarĩ interested. Aza. Agũtiga ũguo we ũtigwo na kuo gĩcononeka. Wae kiro ngona rĩu rĩ. Akanjikia moko. Kwani yeye ni nani? Kwani yeye ni nani? Yes. Kwende. Kabisa. Mtu anivil. Mtu ameingia Nairobi hata mimi nimeingia Nairobi. Kare wa wiki. Ukayariria kiroko ĩ. Ukayariria kiroko ĩ. Nginya ũkĩnyua kahũa. Nĩgetha ũthiĩ wĩra. Yes. No ũreyarĩria. Na Njongereca. Bas. Ugakiuga ndirenda ũhoro wa mũndũ ũrĩkũ ũcio ona ndikamohandĩkĩra ona ndikamũhũrĩra rĩngĩ keniĩ by the ndikenda sitaitaka yes ũkarĩkia thikũ ya mbere ya kerĩ ya gatatũ kĩndũ thaa nuthu thaa 5 hau mũthenya rĩ ũkona thimũ yake agĩkũhũrĩra twani ũkoya yes ũkaigua sasa kata niko poa. How are you? Very well.
Kai. Yani you can stay for 3 days na hujaniongelesha. Hata hutaki kunijulia hata hali. Sasa unajua niliona ni kama una play hard to get na sasa nikaona I'm hurting myself more. Nairobi play hard to get in Nairobi. Sasa unajua nikuandikia message nikikuandikia hai unaandika hai. Na kuanga busy. Si unajua job yangu wewe. Ni sawa lakini sasa hata nikupigia simu nikapata kwa simu nyingine nikagoja unipigia huku nipigia nikakupigia nikapata umezima simu. Hebu imagine niliweka hapo chini nikasahau. Ni venye na kuanga busy. Busy wako. Kuanga busy. Leule. Ukaigua kania soka laini. Leule. Ukahara mundu wareo ni ndutu. Nduika mwitho akega. Ugacoka ho. Ukameria hai ningi. Ukameria hai ningi. No riu ukenya tondu akuria koragwo busy. Na koragwo ki? Ni kwambiria kumandikia tu paragraphs. Busy. Yes. Haya. Na mugatindika no uguo riu tondu riu no amenya mundu wi busy. Riu riria kwariria mwaria wakimuria aroka ri guku visit kana mungicemania ha ona mungionana ri ona no agwethere nginya time mucemanie na agwethera time na mugacemania acoka agethara tene ndwina kiri no horo waku arikia gukuria ngukuri agethara tene akonywa kwara na igiri agethara tene na kuinuka tene akora ndu wa job mwanake witå rä atika Nairobi ndangä ona må tumia no må ico rä må ndå nä acokaga gaikia moko å kona haha rä kwanja ni block uyu mtu na rä u we kwanja rä u we no må blokaga we no kaiga ndå rä å ndå wake å renda ona atä bas må karä kania å guo mwakä rä kania rä u nä må gagäcoka må gä cemanie akirikia nake kwihurithia ithuki nawe wakingĩra macari-inĩ wega mũgatũka caitani nĩ amĩkaga cua rĩngĩ mũgatũka we nĩ wonire mũndũ wa gũceto nake caitani agatũma one time mũcemanie nĩ mũkũrocaga path akũragia rĩu wandegire nĩkĩ wandegire nĩkĩ wamenire oro ũguo tũhũ rĩu tondũ nĩ ũmacuĩte rĩ na nĩ wagĩire mũndũ ũrĩa rĩu wonire nĩ wa igego rĩaku akĩmwĩra ndũkwenda ndeto irĩkũ icio no gũkĩrĩ tũmũndũ tũru Kenya tũngĩonana tondũ onake rĩu nĩ mũhũmu ti kũhũma arenda kũ make sure whatever he started is completed agatigwo na henwa kũmũria amũrie ta akĩmũria rĩu erĩ unajua sasa job iko aje kwanja hau no hambagĩrĩria job iliharibika sijui nini job ni mbaya sana nikaolewa huyo mjamaa nikaona tu ni fala ya mtu alikuwa very violent tukaachana sasa mimi niko tu na watoi wawili ambao nalea tu mi mambo ya mapenzi nilisema ni wakĩmũria rĩu no green spot iko kule kwa Solo unajua hiyo place najua shaenda huko mara mingi sasa kama umeenda huko si nikupeleke maki pale kwa swimming pool kuna mahali wako na swimming pool ambayo iko na maji moto VIP akaigua ikandirwe oni njegega na twala twĩrĩ agacoka kũmenya ũrĩa kũrathiĩ rĩ nĩ kwĩgagũre na thĩ geka atĩa kahora na thĩ kahora na nĩguo akũturutithĩtie haĩ nyingĩ cia gĩko haĩ icio nawe rĩ ũgacirĩria acoka mũbroka rĩu wega rĩu piũ rĩu proper ndangĩkũnyita ndarĩ handũ angĩkũnyitĩra rĩu it happens uko ai dunia kuna kwĩ andũ moĩ tu na gũkũiga oro ũguo wasting your time her life by the way nĩ aramĩtwarithia na mbere no akũigĩte oro ũguo wahana torenda kũhana torenda kwĩohora agoka ningĩ akanyitia kĩana kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio lakini life yake bado inaendelea ndaragũtiga ndaragũte na ndarenda ũhoro waku ndaragũtiga ndarenda ũhikanie ndarenda ũhike ndwĩ kwendũ makorwo ũguo kwanja tũthuri tũtwonaga married tũ nĩ criminals tena ũhike
Ati kuikia. Ati na kwa chance yako ndumugana na mundu ngikuikia. The same even with the nini. With the ladies. With the ladies. Yes. Yes. Arakuiga we ari o hau. Yes. Nigetha ndugatuike he handu hangi we committed. Ndagienda. Kwi andu makoragwo uguo by they are like that. Yes. But life has to move on. Yes. There is something, always there is something. Utiri go kaga kaundu. O ginya karionekaga. Hello. Yes, Wajiro. Niki agira mama cio mothe tumwitira Kaini. Maikaraga nake. Wacha wakae na Kaini. Yeah. Maikaraga nake. Tukiuge atia. Yes. Ora noguo nguga. Lakini huyo James ati alikuwa anamtakia Kamaru mabaya. Aza. Ukiangalia hiyo risto, uangalie vizuri hiyo story. Naona hakuwa tu alikuwa tu anataka tu have good time. Na Kamaru. Na Kamaru anaenda kulewa. Anati. Ego mwiki ucio aramwira akamwira hihi mbere uthiite umenye gwakwa. Yes. Ucio ti muhiki mwega. Ni mwega. Ndio komenye gwakwa nigetha ugiuka na guku ri. Tondu ni njui ni urigeraga guku ri. Ni urigeraga guku wokira ha. Ukahitukira ha. Ukengeithagia. Mwana witu ningi onaga kiruma kanyamu. Ucio ni mundu muru. Aza. Na no amenyo cio ni mucoka mugagiikara thi nake agagikwira riu we akoragwo ebiri. Kuma January nginya November. Yes. Kamuri ati November. Nginya November ni ngoragwo ndi available. Na niki wekira November na December wa mitiga niki? Nginya ona ti November hau November ona November mweri wa 10 reke tuka nginya mucho wa mweri wa 10. Tondu November na December wikaga atia? Muthuri wakwa koragwo Afghanistan ni guokaga. Okaga mwaka. Kugue muiko. Tita kuhika. Tondu mundu gikarite miaka 8 na kuure. No takuo, no tita kuhika. Gikarite miaka 8 Afghanistan. Eyo kona ikirana ku thiria woka na jamwe. Eta kwatia. Eriko. Ino yakira go visa. Album. Iyo kana album. Ukaigua kwa yo kemani wakwa. Gikarite ngo cia Jesse. Algagira Jesse ku. Koguo no we ha mbica-inĩ. No ocio. Athire ri. Rĩu December no akonina mĩaka 8. Nĩ agĩthire kũraihu, nĩ athire tene. Nĩ ahurũkangĩte. Rĩu niĩ ona njikaraga ũũ ta ndĩ single rĩu nĩkĩo rĩu ona harĩa twacemanirie rĩ. Ndaigua twakiriki. Maitũ nĩ ona ngwenda Nairobi ĩno na kĩrĩa weekend ĩno harũrũke. Nairobi. Tũcemanie harĩa Keno. Tuyaga ningĩ gũkĩingĩra nyũmba ya na mũthuri. Reke tũcemanie harĩa Autwara mũgithi harĩa Ojai. Gaũtwara mũgithi harĩa Ojai arara Smallville. Gaũtwara mũgithi nau. Nĩ hega ona ndiĩrĩga kuma nja ngehũke. Ngehũke. Ĩndi. Yes. Okaga mweri 10 magacoka December. Acoka January. Watu wanakuanga criminals. Watu ni criminal. Rutarigo no connection hiyo yake na mutiga iriri. It was very fast, although ndaiguire Kamaru akiuga this is total creativity. Yes, yari art. Yes, art. Ndio ndio ichoka kirora. Ni maundu macio no mara happen. Yes. No mara happen. Ndakuri ngirorera thenema cia Nigeria maundu macio wonaga hau. No ma happen agathini wa society because people act what they are. Yes. Uria society ri mundu nyiru mundu ma actaga. Riu gaicoka aikirora ukona mundu ucio araiga ati ndie ndatonya handu. Ndaingira uguo ndacoka ndona muhiki aje ndoreire na ndona baithe macio maitho make ri maragucia ri hatiri undu ungi utigarite ukageria kwirutania hariwe ukira baithe it was a very short period ya muthuru ucio gutonya njera-ini citu seriously tutagika tunini muno ndagika icio itiarĩ nyingĩ tondũ ũmenye atĩrĩrĩ he muthenya ucio monana na wene kuthia thiaga wira ona tigo we kugirite bosi yake nyiri wira-ini wanyita ndagikinya haria kiria Murang'a ngithe tiguo eciria ati reke ha maheici ri reke nyambe njike atia nyingire ho wana ukona ndari no horo wa kiria
wa kunywa no kono karaji cirĩtie ke atia arume akirume kana no etu mai kana kiundu kia muthemba ucio agithie tena bari. I want to show you how the devil works. Yes. So imagine no woka ekuigite mundu ucio hau Ngoma eni nginya gikura Nairobi. Yes. Ni akumwahariirie ni uri mukora ndakurire ngikuria atiriri na no njokagira ndangikuria haha ngari umaga atia Githumo igoka mathaa macio mothe tarireka anything. Yes. Yakinya wese ndio kaigua ni yagutha mundu hau yokire Saruga akore ndo makuagira yokira Eldoret yokira Ngana Ikuru yokira Naivasha ni weyo yoka yakinya ha Westland ni werekira mutino ni ho riu aigua ati niraguthire mundu hau anyita rĩu maundu make ni maharagirio ni mucukani na mundu neguoka gukoronga eritho kiasi nigetha ugakiona yes ni marakiharirio but how do I go around it? Yes. Tondu mitego ya Saitani nake ri amiambaga tene na akamihariria tene. We ni imagine muthuri uyu uri athie kugira boss yake wira-ini koguo kindu kia mbere ndangenyua aca ndangeci horo wa kunyua njohi aca tondu ni boss arathie gukua na second ona ndangicererwo tondu ni boss yake athie kuoya na githe tiguo no nake Saitani agakira akamenya atiri we kwanja ni kuohwo na gutunywa license ndaramenya koguo nageikuruka keno ri nageikuruka haria Makenji nageikuruka haha twitaga Delmonte ri nwanyita mucukani no arahariria ki muhiki na kuria njera ni arahariria njera na raini na conduit kira gukinyia kuo no aigua ngithikiriria rwimbo ruru Kamaro igaga atiriri we akinya ri ni ona muhiki na ngera mamu akamwira riu mami ri muhiki uyu nani ri ndamurora ngiona to muru no ria twaikanirie maitho guo nie ndaharire nyamu uria gucagio niki ni itarare githie gwika atia kurio igetwara irio ati twaraga uguthakara anyita no ngithikangiriria hau ri mbere ya maundu mothe ri ni mambirio na kuheo kanyamu akiuna watho wa mbere ni undu wa gwikenia rendi na riu tondu magera kindu gitagwo twi ni ukachi ni gugithio kimire ati we ndunyuaga kana ndukwamba kunywa tondu athie kugira bosi wira-ini njohi ni huthagia maundu kaigua muhiki ucio ni akwira maundu mega atangi akwira kwa imba zoba na ndungikimwira anyue we ndukunyua riu thikiriria ni amwira ati ni ara muhiki ati reke njike atia reke ndithiire riu nie mathaa makinya tondu aranyuma wira-ini ri reke njike atia reke ndithiire rwanyita muhiki amwira ihie we ndukamake ona nie ni ndirenda uthie no riu ri ukajamba kakuonia kanyumba ga thiini gwakwa ndigera tucemanagia itindo-ini cia atendi uka ngakuonie kihitho kirumu ukaigijike atia ngakuonie no kiritwo guo ni muhiki na ni gwake ri akwira ni gwake riu gethikiririe augaga atiriri ati thitima ciakio ri rwanyita tondu ya andu thitima igwakio ri arora mathaa ri augaga ati athire agikiraga nguo anyitite cabi uguo na moko cia ngari anyita anyitite ki cabi we arenda kunjira mundu ucio aranunga atia riu ni akinyuire njohi toguo na ringi no auma utungata wecia mundu ucio na bosi ni amwete maidi yake hana atia gitithogothanu riu gitithogothanu can't think straight no menye atiriri eraga nyina atiriri maitu ukawone muhiki uria watumire vuto wira na ciana ciakwa itunehie njua koguo ari muhikanu koguo ri yale na mutumia na ciana riu ri acomoka hura ngari mwaki ri na ithe tikugiriria ngari na githe ndiate mwerekera githe ndiahura gite gia thitima aigaga hau ndarutirwo ni ehitukiri thigari cioka ciona uria hana ri ikiona uyu ni igoti-ini kunyua drunk driving ni DUI koguo agite wira
That was a very short period. Yes. Very short. Ona kavoge gitwira ni miaka iri. Ni wagera ngite bareo. Ni uthia kuona mutumia ucio. Yes. Miaka iyo iri. Just one day. Not imagine period iyo. Less than 24 hours. Yes. You are in jail. Less than 24 hours. We jera. Andu maguragie niki kamarure kire kana niki katore kire. Kamurani ri. Acha gatutige no horoci. Tondu riu wa mundu aiga ni ndamungeire kumungea. Mwenake ku. Aroka igua ati ni reke kwira ndingianyitirwo. Aca. No ni indo ciakwa ni njui haria iri. Ni njui haria iri. Nawe. Ni muiki ndatiri. Ni gitarara. No murie ni gitarara. We oyete bengi. Oyete bengi. Kana mage transporti beza. Eyo yete murigo ena mirigo yete ahithite handu. Uge yete bengi. Ewe nawe muriu. Nie gitarara. Nie ndakoria ndeto icio muno tondu. Ndaragia ndeto icio ngaumo ni ngoro. Ati wohetwo meri igana. Meri 6. Oh, it's bad. It's not good at all. These things have landed men in serious troubles. Ewo kwenda ngamenyerera. Yo no korori. Utenderuri jari. Nduri mwitheme. Ahe mugikuwa ikirite kiona ni manduka ona mwitheme. Ucio ni tenderuri. Ucio ni tenderuri ja muthuri. Iri ati awe no koria. Alrere. Ora kono ogeira go ugu. Era mamu ajo mbecha ona moikule watumire. Ciana cia butu oira. Ora tumire butu era ciana cia gwiture. Na kama mwaja kaga egithire moiki muthako ni moiki kirorerwa kogo bamwanyo na kakaura ora mukora ona no koloni morio re ona ndiere like abutirwo wira ndona kiria wone ta morio. You can imagine. Naga kwamba kwiragia ciuria. No keuria mubango uyu ri. Ukurikirira atia. Uyu muthako urarika atia. Tondu mithako imwe ni ngumu. Na ikoragwo tu o ikwerekeirie. Yes. To your destruction. To your destruction. Ugira period is very short. Yes. Corona nio nire mundu acokia mwire riu ri. Tondu ndona gutia kirithimu. Nitiguo. Yes. Amwire tondu ni hete wira wakwa gitio muno. Ni nduhete ki gitio. Na nie ndagira boss yakwa. Nyiri. No waigua nginya ona Nyiri ndakinyire. Alira na kere ageretio nake. Akabangia agerete. Uguruta ati nginya nguo. Arutite nginya nguo. Roko gerete boss yakwa. Ora hau ri. He had gone too far. He had exceeded the speed limit. Na nginya handu hagere highway agerete ya Murang'a. Imagine. Agerete Makuyu. Thire ukambiti. Athebiti maciakio. Ai anyitite nguo kiragira ngari. Athiĩte gũthiĩ. Aririkanĩte rĩu mbozi yake no amwetereire. Na no korwo amweaga hwainĩ ũcio no tondũ gũtiarĩ thimũ rĩ ndũĩ ndangĩamenyekire ũrĩa gũkĩnyitwo ekũrutwo kũ. Ekũrutwo kũ gũtiarĩ thimũ hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo mwarĩkanagĩra na mũndũ ũgoka ũnjoe rũciũ thaa 9 na ũkamĩkitua thaa icio thaa 9 wĩ hau thaa icio thaa 9 angĩakwagire nĩ ũguo kumbe mũndũ nake nĩ kanyitirwo kamũndũ nĩ hĩndĩ etambũrũkĩtie. Kathire kũrĩ karuta nguo akome. Kinya gwaku nĩũkahe kĩndũ gĩtagwo ngarama na thogora. Yes. The cost of what you've done for me. Na tũgacokeria tũkaiga aca. That won't happen. No. Because if it were to happen, and then like no one is qualified. Kinya kou. Ũngĩnengerwo karĩthiti kau rĩ. Ũngĩnengerwo karĩthiti kau.
Leo yona gukwiro no imagine oneheria riera tokate hem murwa mudu, the son of man, even the son of God himself ati neimire uthamaki ni ura wa kuria iguru na ndikani rwageria ku imagine uthamaki wa kuria iguru kata ona kuringana na explanation ya Biblia ukeuria ura gukorwo guikaire yes ukeuria kundu ku God himself yes ku anyita nake Kristo nake kundu kou roho mutheru kundu kou yes athuri ara 24 me kou boto yes sie kou ndirukuona ni kundu kwega na if you read the book of Job no gukora ati ndikamenya ka Satan no agia na access ya kundu kou kana pin ni cia cenjiri ndeingiraga kou irokoro ogo biri cia cenjiri ate kumenya ri irore cia cenjiri you never know yes you never know tondu ni amicaga kundu kou tondu you see we hear wa mbere that's why it happened yes the first scene tigari weno ya Adamu ati agana hawa agana andu na kuria itunda the first scene ya happened kundu kuriku kundu kou tondu riu ri kundu kou nikuo kwambiriirie uhoro wa mucukani gugikira oguo akona giti wanyita yes kionene na gio thamaki akona ta kiemuti agakora andu aria angi akamena na giti gia ciamani gititiga gwatia gititiga gwotheri kenjikarea. And he was able to convince even some of the angels, telling them he could be better than God himself. Wanyita. Telling others. Na kima convince mono. Ni kuria like convince. Do you can get one with that? I think it's almost at that. And heavenly beings. He convinced them. Ati gitigia cia mani gitika katia. Gititika gwotheri. Na kere muraika ogwitwo Mikaeli muraika wa bara hari. Ona hari agera ri. Akimura no we. Igwicia mwathani agicoka ri. Akori Satan yahuritwo na kaigwo kona-ini na agacoka akoho na mbutu ciake thiru kuona riu kuma hu agikiharurukio ngi na guku agikiharurukio na guku ito no ukire ati weuria ati hindi na Job ri mundu muikurukie na guku niki agiraga na ku it is about I tend to think is about the beauty ya kuruku tondu gutigi kihananio na guku na activities ikoragwo cie ku njira cia thahabu arabu uko ri wona gutire wira muritu no koina hosana haleluya taru ko kwaruta wira munene muno Satan akoragwo busy throughout by then ndendete wira no ri akoragwo busy throughout yes na menya tiriri mundu nwe wari na mathaga ma uini wanyita yes in fact gutwikaga atiriri guo ciake ri ciakitwo ndi ciathondeketwo na instruments cia uini nona the reason why he thought that probably he could be better than God. Yes. Tondu gutwikaga mururi wake wari wa iguru muno. Ndiru kuona. Yes. Riu ri ni agicoka ni akiharurukio nako. Na guku. Kuria ri kuria no gukuithia base. Hosana. Soprano. Hosana. Oto. Hosana. Dirora, wari rake. Wira ni munene. Akaingira mere-ini. Uko nainaga irake wira munene. Lwago convince wehie. Ojeri go irake wira munene. Wao convince weke atia. Ufanye dhambi na utende dhambi. Yes. Tondu gutire njira ingi agitwika ati ni akowin. Na mukahia nake ti ojiro ya gutwika nwe katia nwehia na nwaregana na uge wa Ngai na watho wa Ngai it's simple as that kuria kazi ilikuwa rahisi sana na gwezi yanikyo the sons of God magicoka kuria ri ni acokaga ndimenyaga no turi no ko ni gukunyirwa kunyagirwa ni turambata na agathie ndwi no ko ndwi mundu ni tha ma spy gotukite tuthiite mere turambata thutha ginya hira agadikia kawira kaya njuke kwihia andu hambe ha magoro matonya nyumba cia gendi
Ndoke gukurika. Keje keretiki. Ara mundu oya mbia cia muingi. Igerekania nake uyu ri. Aya gucicokia. Yes. Ikio is busy. Yes. Very busy. O convince you here. Of course. Yes. No, the media kunira kwariria. And I tend to think that he misses heaven. Yes. Yes, and that's why he's very active. Utigirira ndo nao matikaingira kundu ku. Ni na bana ndikaingira no menye ndakwirie gikwira atiriri. Biblia ni yugaga ona ne akamba kurekwo eke ati. Atonye kuria kindu 1000 years. Yes, and then arekererio. Arikia kuheana andu ake. Biblia ni yugaga na karekererio thutha miaka 1000. Riu nigethoke ninwo piu. Ni ukire uri marambia na thutha niki. I don't start questioning. No, it's not a questioning. It's not about why they should be inherited. Yes. Yeah, the guy should be kaput. Finished. Si kama kule kwa beikale. Unampatia nafasi ya kufanya nini? Ametenda ya kutosha. Ametenda ya kutosha. Yes. Maundu maria moru bothe monekaga ni atongirwo ko tongoretie. Iro ndaigwite mundu kwandikite akaigona kene anegenaga. O Saitani. Ndu akuigirirwo. Ani genyo cia tisigia muno. Ebo ndo andikite. Owe yo kauga ni ngoma moru. Anegenaga. Ari mundu aija tiga ikonjigirira tumaia tumwati twakwa. Hata mimi sikuwa. Hata mimi nimelipata tu kigafra. Surprise kinya Saitani. Maisha maria eka. Agwa gweto. Tiri Saitani. Timi hau timi. Ai. Hau ndio hau. Mimi sikuwa, I'm telling you.